Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thinacera na nuthu, nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa mweri wa Oktoba, no nĩ mũthenya wa gatatũ, mũthenya wa mũthĩ, mũthenya wa Wednesday, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩkamũrĩka SGs kana Secretary Generals a ciama itiganĩte, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka raburau za SGs, atĩ aya nĩ SGs makwe macokete gũtuĩka tarĩ atuthũri angahĩha. Maita maingĩ nĩ tuonete Secretary Generals makĩaria mĩario ĩhana tarĩ mĩario ya gũtuthũra ngũĩ kana ona mĩario ya ngurutano, ona rĩmwe makoneka makĩaria mĩario hihi ũkarigwo kana nĩ mĩario yao wenyewe kana nĩ mĩario ĩrĩa tũngiuga nĩ mũrũgamo wa kĩama. Ũririkane SecGen abatiĩ gũkorwo akĩaria maũndũ marĩa mahana tarĩ mũrũgamo wa kĩama. Na ngathĩti ĩno haha mbere ĩkahũra mbica ya Edwin Sifuna, ĩkahũra mbica ya Jeremiah Kioni, na ĩgacoka ĩkahũra mbica ya Secretary General wa kĩama kĩa UDA etagwo Omal. Na maũndũ macio mothe nĩ ngũka ndĩmatarĩrie ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, Uhuru move George Ruto Gachagua, atĩ matacũkia ma president wa gatene Uhuru Kenyatta maya nĩ matebebebie Rigathĩ wa Gachagua, na oho nĩ matebebetie andũ arĩa me thirikari matongoretio nĩ President William Ruto. He kahinda kararĩ ho kũronekaga Uhuru nĩ mathiĩte na mbere na kũmatia ndũgũ yao na President William Ruto, no rĩu nĩngĩ akĩaria hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio wa NDC ya kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa gatano, akĩoneka nĩ athece na nĩ aikĩria mĩgwĩ thirikari. No ona rĩu ningĩ mwena wa mũng'ethanĩro naguo ũgacoka gũtuĩka nĩ ũtukanĩirwo, tondũ ona hĩndĩ ĩyo Uhuru aragia no onekanire agĩikia mĩgwĩ amĩrorereirie arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro. Kĩũndũ kĩmwe gĩacokire kuonekana nĩ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Kenyatta oigire ciama cia gĩkabira itirĩ na nabathi bũrũri-inĩ wa Kenya. Gaka nĩ kaũndũ konagwo kaĩ karĩ kaũndũ karerekeirio kĩama-inĩ kĩa DCP. Koguo kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ Uhuru arũgamĩire kũ? Maũndũ macio nĩ marageria gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, who owns the mountain? No mwene kĩrĩma. Kĩrĩma nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna ũingĩ wa kura. Gũkũ nĩ kũrĩ na kura nyingĩ mũno iria ciĩna ũhoti wa gũikarĩria mũndũ gĩtĩ-inĩ kĩa president. No thaa ici ũguo kĩrĩma nĩkĩo kĩragucanĩrio, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgakinya handũ ĩkoria no wĩna kĩrĩma, no mwene kĩrĩma, no koigi kĩrĩma-inĩ, no ũngĩcoka gũtuĩka nĩ ekũiyũkio na njĩra nene gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ Uhuru ĩ, nĩ Rigathĩ wa Gachagua ĩ, kana nĩ President William Ruto. Ririkane William Ruto ndũngĩmweheria kũraya, nĩwe wahetwo kura iria nyingĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mwaka wa 2022. Agĩũka kũheo kura icio nyingĩ mwaka wa 2022, aheirwo ona atekũnyitwo mbaru nĩ ũrĩa wonekaga arĩ koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroria mwaka-inĩ wa 2027 o rĩrĩ ũrathiĩ gũkinyĩrĩra, no tũngiuga atĩ nĩwe mwene kĩrĩma kana kĩrĩma kĩha? Maũndũ macio nĩ marageria gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily. Twambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation, katwambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ĩgĩtũtarĩria maũndũ maya megiĩ matacũkia ma Uhuru Kenyatta. President wa tene Uhuru Kenyatta nĩ aroneka nĩ acokete siasa-inĩ na agacoka na mũrurumo mũnene. Hĩndĩ ya NDC ya kĩama kĩa Jubilee mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru, Uhuru nĩ aririe mĩario ya gũkĩrĩra thirikari. No to thirikari Uhuru okĩrĩire, ona mwena wa mũng'ethanĩro no awĩkĩirie mĩgwĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrigithĩtie andũ arĩa me thirikari-inĩ na gĩgacoka gũtuĩka nĩ kĩũndũ gĩa gũtebebia andũ arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro. Ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũtũmĩte ateti makorwo makĩrigwo nĩ itemi rĩrĩa nĩ itemi rĩrĩkũ Uhuru agakorwo narĩo tũgĩkinya siasa-inĩ cia mwaka wa 2027. Uhuru nĩ okĩrĩire mĩbango ĩmwe ya gĩthirikari, agĩũkĩrĩra mĩbango ya thirikari ya President William Ruto, na gaka nĩ kaũndũ karekĩkire o mĩeri 2 tu kuma monekane me hamwe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuĩka atĩ nĩ kĩmakĩtie aruna President William Ruto na William Ruto we mwenyewe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmũhahũrĩte, hihi ndareciria maũndũ mahota gũkorwo magĩthiĩ ũguo. Nĩkĩo aruna amwe a President William Ruto rĩu mambĩrĩirie gũtharĩkĩra Uhuru makĩmũikagĩria ciugo ndũrũ. No nĩ kũratuĩka aruna amwe a President matirenda kwaria mũno, matirenda gwĩkĩria Uhuru mĩario mĩrũrũ, nĩ mareciria atĩ Uhuru no akinya handũ agacoka gũtuĩka ũteithio wao tũgĩkinya mwaka wa 2027. Koguo ngathĩti ĩno raiga nĩ kũrĩ amwe arĩa nĩ aruna President William Ruto nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩria Uhuru mĩario mĩrũrũ, no angĩ nĩ marathiĩ kahora, nĩ marona Uhuru ahota gũka na gũtuĩka mũndũ wa kũmateithia tũgĩkinya mwaka wa 2027. Mũthenya wa ira President William Ruto nĩ aracoketie mĩario ĩgiĩ mũbango wa Linda Jamii. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru oke aragia maũndũ ma NDC, nĩ okĩrĩire mũbango ũyũ na agĩcoka kũwĩta nĩ experiment ĩrĩa ĩtũmĩte Akenya mathĩne. Uhuru nĩ warehete mũbango wetagwo wa Linda Mama, na mũbango ũcio nĩ aroigĩte atĩ nĩ kĩeha tondũ no acokire kweherio nĩ President Ruto. No Ruto nĩ aroigire atĩ nĩ ma Linda Mama yarĩ njega, no rĩu nĩ macokire gũka na mũbango ũngĩ mũrikĩru, na akoiga atĩ Linda Jamii yake ona nĩ njega na ĩna ũguni gũkĩra mũbango ũrĩa warĩ wa Uhuru Kenyatta ũyũ wetagwo wa Linda Mama. No mũno ona Uhuru Uhuru agĩũkagĩrĩra thirikari kĩũndũ kĩrĩa gĩtukanĩtie andũ nĩ atĩ Uhuru no onekanire agĩtharĩkĩra hihi tuge Rigathĩ wa Gachagua nĩ onekanire agĩtharĩkĩra arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie kuonania Uhuru ndarĩ hamwe na arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru amenagĩrĩria ciama iria oigaga nĩ ciama cia gĩkabira kana ciama cia icigo imwe iria ciĩtagwo regional parties, kĩama kĩrĩa gĩokagĩrĩrwo na kĩama kĩrĩa aikagĩria mĩguĩ nĩ kĩama kĩa DCP. Rigathĩ wa Gachagua kuma hĩndĩ moimanĩrwo na President William Ruto, we nĩ ageretie mũno gũcokia ũrata na Uhuru Kenyatta. Gachagua ona nĩ akinyire handũ akĩhoya Uhuru mũhera nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte mbere ya gĩthurano, na agĩkinya handũ akiuga atĩ maũndũ macio matigacokereka rĩngĩ na ndakenda kũmona magĩcokereka rĩngĩ, maũndũ ma irumi na maũndũ ma hutatanĩro. Ona Gachagua he hĩndĩ oigĩte atĩ we ndaracindana na Uhuru Kenyatta, na agĩkinya handũ akiuga atĩ Uhuru nĩ mũthamaki wa rũrĩrĩ, oigĩte nĩwe kingpin, no nake nĩwe mũtongoria wa rũrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ, na akiuga atĩ Uhuru abatiĩ gũkorwo akĩmuohera tondũ nĩma Gachagua nĩ akararirie kana nĩ aregire gũthikĩrĩria Uhuru hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arutĩte mũkana wĩgiĩ kũnyita President William Ruto mbaru. Uhuru nĩ oigĩte atĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya mangĩgathiĩ njĩra ya kũnyita William Ruto mbaru nĩ makerira nĩ magakaya. Gachagua akoiga atĩ rĩu nĩ onete maũndũ marĩa Uhuru onete, hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ nĩ wega arekerwo tondũ nĩma nĩ angĩamũthikĩrĩirie. No rĩu ngathĩti no rĩganga maũndũ nĩ mekũritũha mbere nĩ ũndũ wa mĩario ĩno ya Uhuru Kenyatta ĩno ararĩtie ya kwana tarĩ gũkĩrĩra kĩama kĩa DCP, akiuga ũhoro wa ciama cia gĩkabira, akiuga ũhoro wa ciama iria aretaga regional. Wa kerĩ, Uhuru nĩma nĩ arenda gwaka kĩama gĩake kĩa Jubilee na haha hagũthiĩ na mbere na gwaka kĩama kĩa Jubilee. Ngathĩti ĩno raiga haha no nginya harĩkorwo hena thigithigi na thigithigi ici nene igũkorwo ikĩoneka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ndeto nĩ iroiga atĩ maũndũ maya nĩ mekĩkĩte kana nĩ mekĩrĩte Gachagua wasiwasi mũnene mũno, no Gachagua ndeto ĩno ndarĩ arenda kũmĩaria, ndarĩ araria wega, ndarĩ aroimũkania maũndũ maya mothe magĩthiĩte na mbere. Mũndũ ũrĩa ũraria nĩ Cleophas Malala. Ũyũ Cleophas Malala ti mũndũ ũrogwo kĩama-inĩ kĩa DCP, nĩwe mũnyinyi wa mũtongoria wa kĩama, nĩwe mũnyinyi wa Gachagua kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP. Malala nĩoigĩte atĩ Jubilee ndĩrĩ na wendi mwega tondũ atĩ Jubilee handũ ha kũbanga kũng'ethanĩra na President William Ruto, atĩ Jubilee ĩna mũbango wa gũka kũnina na kũharagania maũndũ mothe marĩa makoretwo magĩkwo nĩ Gachagua, atĩ Jubilee ĩrenda kũharagania na kũnina Gachagua na kũmũtinia mĩri. Malala aroiga atĩ andũ amwe me thĩinĩ wa Jubilee nĩ magĩte na wasiwasi mũnene mũno tondũ Gachagua nĩ akoretwo arĩ na ngumo nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩkĩo gũtarĩ ũndũ ũngĩ marenda o gũtinia Gachagua mĩri nĩgetha mamũninũkie na mamũingatithie gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩega tondũ handũ ha kũng'ethanĩra na President William Ruto ũrĩa mangiuga nĩ thũ yao, aya maroka kũhukia na kũnina mũtongoria wao wa kĩama kĩa DCP. Malala ona nĩ aroigĩte atĩ Jubilee ĩraruta wĩra hamwe na President William Ruto na atĩ Jubilee ĩrenda kũgayũkania kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, na akoiga ũyũ nĩ ũndũ ũbangĩtwo nĩ President William Ruto na President William Ruto maũndũ-inĩ maya ma kũgayania kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya egũgĩkorwo agĩteithĩrĩrio nĩ kĩama kĩa Jubilee. Malala nĩ aroigĩte atĩ mũndũ wothe ũragayania kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mũthiriti na nĩ mũteithia wa William Ruto, tondũ mũndũ ũrĩa ũrĩcoka kũgunĩka hĩndĩ ĩrĩa kura cia Mount Kenya irĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ciagayũkana ti mũndũ ũngĩ nĩ President William Ruto. Na Malala aroiga atĩ Jubilee ndĩngĩthiĩ kũrehe thĩna thĩinĩ wa mũng'ethanĩro angĩkorwo nĩma ndĩrĩ thĩinĩ wa thirikari, angĩkorwo ĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ndĩngĩthiĩ kũrehe thĩna thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Na aroiga angĩkorwo Jubilee ĩrateithĩrĩria President William Ruto onayo no ĩgĩcoke gwĩtwo hurumbarũ ndune. No nake James Gakuya nĩ aroiga nĩ areciria atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtikwahũkana, gĩtigũtinĩkana ona kũngĩgĩkinya atĩ Uhuru Kenyatta nĩ agagĩkorwo akĩrũgamia mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũyũ ũrecirĩrĩrio kana arecirĩrĩrio nĩ Fred Matiang'i. Maũndũ mothe nĩ maronania Fred Matiang'i nĩ agagĩkorwo akĩnengerwo tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Gakuya nĩ aroiga kĩũndũ gĩkĩ ndarona gĩkagayania kura cia Mount Kenya, atĩ kura iria cingĩcoka gũtuĩka nĩ ikagayũkana nĩ kura cia kũrĩa mwena wa Gĩthii. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie gũkinyĩra Uhuru Kenyatta kũhĩtũkĩra mwaria wake nĩgetha ĩmũrie kana nĩ arecirĩrĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya rita rĩrĩ nĩ gĩkũmũrũmĩrĩra. No mwaria wake wĩtagwo Kanzi Dena araririe ciugo igĩrĩ tu, aroiga no comment, ndanenda kwaria maũndũ maya. Mount Kenya ũririkana nĩ yagire gũthikĩrĩria Uhuru Kenyatta mwaka wa 2022. Hĩndĩ ĩyo Uhuru we omĩte na Raila Odinga, no Mount Kenya hakuhĩ yothe nĩ yacokire kũmũkararia na ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ ĩgĩikĩria President William Ruto kura na njĩra nene mũno. No kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekanĩte kuma hĩndĩ ĩyo. Ũririkane ndũgũ ya Uhuru Kenyatta na William Ruto ĩno nĩ ndũgũ yahagũkĩte mũno tũgĩkinya ithurano cia mwaka wa 2022. No kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩonekana atĩ ndũgũ ya Uhuru na Ruto nĩ ĩroneka nĩ ĩcokete, kana hihi tuge ũndũ ũrĩa warĩ ho gatagatĩ ka Uhuru na Ruto mbere ya gĩthurano gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ũthũ ũcio nĩ ũthirĩte ona matireneka mena ũthũ orona hanini. Mĩcemanio ĩrĩa makoretwo nayo ĩno nĩ mĩcemanio ĩkoretwo ĩkĩonania andũ mathiĩte na mbere na kũmatia ndũgũ. Dithemba mwaka mũthiru President Ruto nĩ acerere Uhuru o gwake mũciĩ kũrĩa Icaweri mwena wa Gatũndũ. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Ruto agĩthiĩ gũcerera Uhuru Kenyatta athiĩte na mbũri 12. Ici nĩ mbũri cia kuonania wohanĩri na mbũri cia kuonania ũrekanĩri kana hihi mbũri cia kuonania kĩũndũ gĩa kwambĩrĩria ũrata mwerũ. Mĩario ĩrĩa yarĩtio wega ndĩrĩ yamenyekana, ũririkana ĩno nĩ mĩario yarĩtio keheri-inĩ, no ningĩ maũndũ magĩcoka kũgĩa kĩriga tondũ ndũmĩrĩri iria cierĩ ciarutirwo nĩ atongoria aya ici nĩ ndũmĩrĩri itatwaranĩte. Ũngĩenda kũmenya maũndũ hihi matirerwo wega ũrĩa mathiĩte na mbere nĩ hĩndĩ ĩrĩa atongoria mangĩthiĩ mũcemanio ũmwe na makiuma mũcemanio ũcio ũmwe marute ndũmĩrĩri itekũringana. Thutha ũcio kũrĩ mweri ĩmwe mweri-inĩ wa kanana nĩ macemanĩtie kũrĩa ningĩ State House na advisors a President William Ruto hĩndĩ ĩyo makiuga atĩ ndũgũ ya Uhuru na Ruto nĩ ĩroneka rĩu nĩ yambĩtie kũgacĩra na ndũgũ yao nĩ yambĩrĩirie gũcoka. Hĩndĩ ĩyo Ruto nĩ onekanire magĩcera makĩaragia na Uhuru Kenyatta na President Ruto nĩ onanagia Uhuru Kenyatta mĩako na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa State House. Nĩma aya mathiĩte mũcemanio wa maũndũ megiĩ thayũ bũrũri-inĩ wa DRC, no maũndũ maingĩ ma keheri-inĩ nĩ mabangagwo rungu rwa mũcemanio mũnene. Siasa-inĩ nĩ gũbangagwo mũcemanio mũnene ta maũndũ maya maragĩrĩrio ma DRC, no gũgacoka gũgekwo maũndũ mangĩ ma keheri-inĩ. Nĩkĩo wiguaga ona ta mathiko-inĩ nĩ gũkoragwo gũgĩtwarithio na mbere maũndũ mangĩ ma gĩsiasa. Siasa-inĩ ngathĩti ĩno ĩroiga gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga oro ũguo hatarĩ na mũbango, gũtikoragwo na maũndũ marĩa metagwo ma coincidence. Maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩkĩka siasa-inĩ makoragwo me maũndũ mabange. Mbica iria ciacokire kũrekererio na ciarekereirio nĩ ahũri a mbica a kũrĩa State House cionanagia Uhuru na Ruto magĩcera kũrĩa State House, na ici nĩ mbica cionanagia andũ maratheka, andũ matarĩ na ũthũ, andũ mena ũrata. Nĩkĩo andũ amwe mena meciria atĩ he kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩrugwo na kĩũndũ gĩkĩ gĩtiramenyekana wega kwa ihinda rĩrĩ, atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũrĩmenya o ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkuhĩrĩria ithurano cia mwaka wa 2027. Uhuru ona agĩũkagĩrĩra thirikari kiumia gĩthiru no arekire kaũndũ kangĩ kũratuĩka karĩa karathigithia andũ, na gaka nĩ kuga atĩ gaka no kaũndũ gegũthiĩ na mbere na kũrigithia arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro. O ũguo kũratuĩka gũtikĩrĩ mũndũ ũngiuga harĩa Uhuru arenda gũtwara kĩama kĩa Jubilee. Maũndũ maya ma Uhuru tondũ araririe mĩario ĩronekaga nĩ yathece mwena wa thirikari, nĩ yathece mwena wa mũng'ethanĩro, gũtirĩ mũndũ thaa ici ũngĩrũgama oige wega harĩa Uhuru Kenyatta arũgamĩire kana hihi mũbango wake na harĩa arĩcoka gũtwara kĩama kĩa Jubilee. No mũno Uhuru nĩ aroigĩte atĩ Jubilee nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa mũngano ũrĩa wĩtagwo wa Azimio. Kĩama kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa mũngano wa Azimio ũririkane nĩ kĩama kĩa ODM, na ũririkane kĩama kĩa ODM gĩ thĩinĩ wa thirikari. Oho MPs a Jubilee aingĩ makoretwo makĩina rwĩmbo rwa thirikari, MPs a Jubilee makoretwo magĩteithania na President William Ruto. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte andũ arĩa me thirikari-inĩ maiganĩre na mambĩrĩrie kũgĩa na meciria Uhuru ndarĩ na ũru nao, hihi korwo e ũru nao no nĩ angĩragĩkinyire handũ ha kuga nĩ eheria kĩama kĩa Jubilee maũndũ-inĩ maya megiĩ Azimio, tondũ ODM nĩ kĩama gĩakiumire thĩinĩ wa Azimio gĩkĩoneka nĩ kĩaingĩra thirikari. Ririkana ningĩ ũndũ ũmwe wa bata, Raila nĩ arega kwĩra bũrũri atĩ hĩndĩ ĩrĩa acokire gũthiĩ na kũrutithania wĩra na President William Ruto nĩgetha andũ ake macoke gũtuĩka atĩ nĩ maingĩra thirikari-inĩ. Raila nĩ atwĩrĩte atĩ mũndũ ũrĩa wamũhũrĩire thimũ na kũmwĩra nĩ wega arutithanie wĩra na President William Ruto atĩ nĩ Uhuru Kenyatta, atĩ Uhuru Kenyatta nĩwe wamwĩrire nĩ wega akorwo akĩingĩra thirikari-inĩ kana athiĩ kwĩ President William Ruto. Na ũririkane kĩũndũ gĩkĩ kĩagwetwo kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩagwetirwo nĩ Raila, Uhuru we mwenyewe ndarĩ oimĩra kuga atĩ maũndũ macio Raila arĩtie nĩ maũndũ ma maheni. Gachagua we me hamwe na Martha Karua, me hamwe na Justin Muturi na Mithika Linturi, na makoretwo me hamwe makegeria gũcokanĩrĩria kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Uhuru gũcoka siasa-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka tarĩ mũbango wa kũharagania Gachagua na kũharagania gĩtama na maũndũ marĩa akoretwo akĩarĩra gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua he hĩndĩ arerĩte Matiang'i atĩ abatiĩ gũkorwo agĩthondeka kĩama gĩake kĩna mĩri ya kwao nĩgetha magũbanga makorwo magĩbangĩka wega. No nĩ ta Uhuru aracokeirie Gachagua mĩario ĩyo, na nĩkĩo Uhuru arakinyĩte handũ akoiga ciama cia gĩkabira itirĩ na handũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na atĩ Kenya tũrabatara ciama iria cingĩtwo nĩ cia kĩbũrũri kana ciama national. Tayari ndeto ya nũ gatagatĩ ga Gachagua na Uhuru Kenyatta ũbatiĩ gũkorwo akĩhe Mount Kenya mwerekera ĩrĩa ĩtagwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya makorwo mena makaya hĩndĩ ĩrĩa twanengerana maũndũ maitũ makorwo makĩrũmbũiyo nĩ mũndũ ũtarĩ wa gĩcigo gĩkĩ, kana tuge maũndũ ma Mount Kenya hĩndĩ ĩrĩa macoka gũtuĩka mekũnengeranwo nĩgetha marũmbũiyo nĩ mũgeni. Maina Kamanda nĩ aroiga na mahĩtia macio no mo twekire na President William Ruto na no mo tũrenda gwĩka na Matiang'i. Akoiga hĩndĩ ĩrĩa tũngĩneana mabataro mothe ma rũrĩrĩ kũrĩ mũndũ ũtakĩrĩ wa rũrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩgũtũcokia harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na President William Ruto. Kamanda aroiga Thĩna ũrĩa wagĩire mwaka wa 2022 nĩ atĩ Uhuru nĩ kwehera eheraga ũtongoria-inĩ, nĩ gũthiĩ athiaga ritaya, na tũgeciria enja wa thirikari hihi nĩ ekũhota kũrũmbũiya na gũteithia maũndũ ma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kamanda aroiga nokĩo rũrĩrĩ rwathire kũrĩ President William Ruto, tondũ andũ matiathuraga gatagatĩ ka Uhuru na Ruto, andũ mathuraga gatagatĩ ka William Ruto na Raila Odinga, na Raila ona gũtuĩka nĩ anyitagwo mbaru nĩ Uhuru Kenyatta, andũ nĩ mamenyaga Uhuru Kenyatta nĩ kuma aroima nja wa gĩthirikari. Kamanda nĩ aroiga atĩ ona rĩu tũreka mahĩtia oro ta maya na twahota gwĩcokia thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Kamanda nĩ aroiga ũtiganu rita rĩrĩ nĩ atĩ Uhuru ti Raila aranengerana kana ti Raila ararũgamia, Uhuru nĩ gũcenjania aracenjania Raila na Matiang'i, no aroiga gĩthĩna gĩkĩ no kĩrĩa twĩ nakĩo na twahota gwĩcokia o harĩa twacokire kana harĩa twarikire mwaka-inĩ wa 2022. Aroiga atĩ Raila ũrĩa warĩ 2022 no gũcenjanio acenjanĩtio na Matiang'i, na Kamanda aroiga twathiĩ njĩra ĩyo tũgũcoka o gĩthĩna-inĩ kĩrĩa twĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Kamanda aroiga atĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ irenda gũkorwo na andũ ao arĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũheana mwerekera thirikari-inĩ, na Mount Kenya nayo ndĩngĩcoka gũtuĩka atĩ ĩkũiga mwĩhoko wayo kũrĩ ageni. Aroiga Mount Kenya yathiĩ njĩra ĩyo ĩgũcoka o harĩa ĩrĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ, hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ na mũndũ ũngĩrwo atĩ no aheane mwerekera thĩinĩ wa gĩthirikari wĩ thirikari-inĩ. Macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na ya Daily Nation, na ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu igoti rĩa kĩbera nĩ rĩambĩrĩirie kana nĩ rĩambĩte kũiga mũhohio ndeto ya gũthitangwo kwa mũndũ ũrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩwe woragĩte mũrwaru thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta National Hospital, na kũratuĩka maũndũ maya maigĩtwo mũhohio nginyagia Oktoba 22 thutha wa wakiri ake atatũ kuga marenda mũndũ ũyũ akorwo agĩthũrimwo kĩmeciria. Nĩ athũrimĩtwo no wakiri ake maroiga nĩ marenda athũrimwo kĩmeciria oro rĩngĩ. Mũndũ ũyũ etagwo Kennedy Kalobotore, nĩ mũthitango wa njũragano kũrĩa thibitarĩ ya Kenyatta, na ũririkane mũndũ agĩthitangwo na maũndũ ma njũragano nĩ ambaga gũthũrimwo kĩmeciria nĩgetha kuonekane kana nĩ akinyanĩire gũkorwo akĩrũgama mbaũ-inĩ gũthitangwo na maũndũ maya ma njũragano. Karobotore gaka nĩ keragwo atĩ kana tuge Karobotore ũyũ nĩ eragwo atĩ nĩwe oragire mũndũ wĩtagwo Gilbert Kinyua Muthoni ũrĩa wĩrĩga gũkorwo oragĩirwo ũrĩrĩ-inĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta nĩ Ward 7B. Mũndũ ũyũ akorirwo oragĩirwo ũrĩrĩ-inĩ wake wa thibitarĩ, na ũririkane he mũrwaru ũngĩ woragĩirwo gũkũ Kenyatta February 7, onake kũrerwo no gũkorwo onake oragĩtwo nĩ mũndũ ũretwo Karobotore. Koguo no kũrathiĩ na mbere na gũthuthurio kuonekane kana ona ũcio wa mbere oragĩtwo nĩ Karobotore. Wakinia ya Karobotore maroiga atĩ matiganĩire na ũthuthuria wa mbere wa kĩmeciria, marenda ndeto ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũcokerwo. Karobotore gũtuĩkaga atĩ ti rĩa mbere anamũkĩrwo thibitarĩ ya Kenyatta, anamũkĩrwo rĩngĩ rĩa mbere amũkĩrĩtwo Dithemba 1 mwaka wa 2024, na amũkĩrĩtwo thibitarĩ ĩno ya Kenyatta ena mũrimũ wa kũng'irang'ira, na gwacoka gũkoneka mũrimũ ta ũyũ anakorwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ ya Nairobi Women's. Maũndũ macio mothe magagĩtarĩrio megiĩ Karobotore. Kũngĩ nakuo OCS wa tene wa Central Police Station wĩtagwo gũkũ Nairobi wĩtagwo Samson Taram na andũ angĩ atano nao no megũthiĩ na mbere na gũikara Kenya thutha wa kumwo bodi nĩ igoti nene. Aya othe nao ririkane marathitangwo na njũragano ya Albert Ojwang. Albert Ojwang nĩ mwanake ũrĩa woragĩirwo borithi ya Central. Aya nĩ marahoete bodi no kũracoka gũtuĩka nĩ andũ maroneka no mathoge cira ũyũ, nĩ andũ mena ũhoti wa gũthoga aira, koguo matinaheo bodi no megũthiĩ na mbere na gũikara Kenya. Macio me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngĩũka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. No ririkane Vatican Homes na marathiĩ na mbere na gwĩtĩra project yao nene mwena wa Nakuru. Ĩno nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese na Diocese of Nakuru. Nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa Mbaruko barabara-inĩ ĩno nene ya kuma Nairobi gũthiĩ kũrĩa Nakuru kilomita 19 ũtanakinya Nakuru CBD. Kũndũ kwega gwa gwaka mũciĩ wa gũikara kana kũgũra nĩ ũndũ wa maũndũ ma speculation. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩgũra ĩka ng'ima ciringi milioni 6.5, no wenderio nuthu ĩka 3.4 million, quarter ĩka nĩ 1.7 million, na mbeca ici no ũrĩhe kahoro ũhetwo ihinda rĩa mĩeri 5. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba nĩ 0707 156 813. Nakumbuka time I was so broke, alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke. Si nilitafuta do na nikatuma, nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted, ati finally nitapeleka mama world date Java. Utumado nikakula block. We, siwezi sahau hiyo day, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent, au kuna link, au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na hujaingia promo, report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. We na kaima ndakwira hari ndawa ni yakwa arahũrire mĩmera ĩratũma atinde akĩrĩo nĩ mũtwe na gũturwo nĩ maitho. Rĩu na nĩ ihinda rĩa kũhũra ndawa mĩmera tũkũrora naku. We tiga kũmakahorera. Nĩ kũrĩ ndawa itarĩ maũndũ macio mothe ma gũkũrwaria. Reke ngwĩre, kuma ndatiga kũhũthĩra matawa mau mũhũthĩraga, uga kũhũra ndawa yakwa horeire. Niĩ hũthĩrĩte Agripest mwaka ũmwe rĩu kũhũra mĩmera yakwa yothe, na ndirĩ ndaigua mwĩrĩ ũkĩrehaga thĩna ona aruti akwa wĩra. Wĩ nama Agripest ĩyo ĩrutaga wĩra atĩa? Gitĩra ũgima waku wa mwĩrĩ na wa famĩlĩ yaku na ũgitĩre mĩmera yaku kumana na tũtambi rĩrĩa ũkũhũthĩra Agripest organic kuma gwa Kapi. Agripest rĩu nĩĩronekana Agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe na gĩthimi kĩa 50 ml na thogora mũbacĩrĩre. Huhĩra Agripest ũmũthĩ na ũgethe rũciũ. Kwa ũhoro makĩria tũma SMS kana ũhũre thimũ kũrĩ Kapi hotline number nĩyo 0116 333 222. Agripest, tough on pest, safe for you. Thoma ibandĩko na njĩra cia kũhũthĩra iria cirĩ mbagiti-inĩ. Agripest nĩ ĩhetũkĩtio Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard nĩ kũratuĩka atĩ Secgen Secretary General za ciama cia gĩũteti rĩu nĩ kũroneka kaĩ megwatĩire mahinya mothe ona makeigĩrĩra mahinya matarĩ mamo, makoya mahinya ma ciama makeigĩrĩra ciande-inĩ ciao. Secgens ũririkane kana Secretary Generals nĩo mabatiĩ gũkorwo marĩ aria, nĩwe mwaria official wa kĩama. Maya nĩ maũndũ ma kawaida, no ngathĩti ĩno rĩga Secgen aragia mũrũgamo wa kĩama ta ũrĩa honge cia kĩama irenda, ndaragia maũndũ ma kĩama ta ũrĩa we arenda. Akoragwo athĩtwo gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri handũ-inĩ ha kĩama na aheagwo rũtha rwa gwĩka ũguo nĩ honge nene cia kĩama. No ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere koiga atĩ SG aingĩ rĩu nĩ matigĩte wĩra ũyũ makehe mahinya mangĩ matarĩ mamo, na kũratuĩka nĩ mambĩrĩirie kũhũthĩra itĩ ciao cia andĩki anene thĩinĩ wa ciama gũkorwo magĩtindĩka agenda iria ingĩcoka gũtuĩka ti agenda cia kĩama, ikoneka imwe tarĩ agenda ciao marĩ andũ ta kĩũmbe. Amwe arĩa marerwo atĩ nĩ marahũthĩra itĩ ciao gũtindĩka agenda ciao o enyewe nĩ Hassan Omar wa kĩama kĩa UDA, hena Edwin Sifuna wa kĩama kĩa ODM, na hano haragwetwo Jeremiah Kioni wa kĩama kĩa Jubilee. Omar mũhiano Mũnene wa Sunday ngathĩti ĩno nĩ ahũthĩrĩte nginya logo na akahũthĩra gĩbandĩko na mĩhũri ya kĩama kĩa UDA hĩndĩ ĩrĩa acokete kwandĩka ndũmĩrĩri ya irumi kũrĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno nĩ yamũrarakĩte nĩ ũndũ wa rũgano yandĩkĩte, no agacoka akahũthĩra mahinya marĩa ahetwo nĩ kĩama gũkorwo agĩtharĩkĩra ngathĩti ĩno ya The Standard. Dr. Peter Bae nĩ aroiga ũcio tu warĩ wani wa Omar, na aroiga atĩ nĩ kwenda arenda kũhũthĩra kĩama kĩa UDA gũkorwo agĩka maũndũ marĩa matangĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ maiyũkĩtio nĩ kĩama. Bae areciria maũndũ maya Omar arekaga ti maũndũ maiyũkĩtio nĩ kĩama kĩa UDA, no maũndũ make ma gwĩtũma. No Bae no arathiĩ na mbere na gũtarĩria, aroiga atĩ Omar ũririkane nĩ MP wa gũthukio, nĩ MP nominated, hihi nĩ arageria mũno gũkeria anene a kĩama na mũno arageria gũkenia mũnene wa kĩama kĩa UDA. Ũririkane mũnene wa kĩama kĩa UDA nĩ President William Ruto, nĩ arageria kũmũkenia na akageria kũmwegeka, na nĩkĩo arahũthĩra ciugo nditũ na ciugo cia irumi nĩgetha mũnene akene, mũnene akena athiĩ na mbere na gũikarĩra gatĩ. Bae aroiga atĩ MP wa gũthukio no nginya akorwo agĩikara akĩonanagia ena bata gũkorwo arĩ kĩama-inĩ na gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, kwoguo atĩ Omar no ngima arageria kũhĩta. Ũngĩ nake ũragwetwo nĩ Jeremiah Kioni. Kioni nĩ ararĩtie mĩario ĩragayanĩtie andũ mũno. Kioni nĩ aroigĩte atĩ Rigathĩ Gachagua mararuta wĩra me hamwe na nĩ athirĩti na President William Ruto. Ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũtuthũrĩte debate nene mũno, kana Kioni aragia handũ-inĩ hake kana aragia handũ-inĩ hake make Jubilee. Kioni akĩaria na ceceni ĩmwe ya redio nĩ aroigĩte atĩ Gachagua nĩ ambĩrĩirie kũruta wĩra na President William Ruto. Kioni aroiga atĩ nĩ akunyĩirwo nĩ andũ moĩ maũndũ maya, atĩ President nĩ atũmanĩire Gachagua na magetĩkanĩria atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩtigithia mbara. Na Kioni aroiga atĩ anga Jubilee nĩkĩo ĩtekwenda gũkorwo ona ngahutĩrĩria anga Jubilee ndĩgũkorwo hamwe na kĩama kĩa DCP tondũ atĩ Gachagua e thirikari-inĩ. Aroigĩte Jubilee ndĩkũruta wĩra na andũ arĩa aroiga mangĩgĩkorwo na ngirimiti na ngwatanĩro itekũmenyekana wega. Ũhoro ũyũ ũkarehe thĩna mũno. Atongoria mũng'ethanĩro rĩu maroria Kioni nĩ wega oige kana ũyũ nĩ woni wake kana nĩ mũrũgamo wa kĩama kĩa Jubilee. Hĩndĩ ĩno aroiga atĩ Jubilee ndĩrĩ na hamwe na ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro, oige kana nĩwe ũroiga ũguo kana nĩ kĩama kĩa Jubilee kĩraruta ndũmĩrĩri ya kuga atĩ gĩtirenda kũnyitanĩra na ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro. Haman Manyora nĩ mũtaramu wa maũndũ ma gĩũteti, aroiga maita maingĩ Secgen aragia handũ-inĩ ha kĩama, no rĩmwe nĩ ũgũkora Secgen ũraria mĩario ihana tarĩ mĩario yake we mwene. Haha mwena ũyũ ũngĩ nĩ harĩ na Edwin Sifuna, ũyũ nĩ Secgen wa kĩama kĩa ODM. Sifuna nĩ akoretwo akĩrwo aragia mĩario mũgarũka ĩrĩa ĩtararingana na mũrũgamo na kana hihi ĩrĩa ĩtaratwarana na harĩa kĩama kĩa ODM kĩroneka kĩrũgamĩire. Sifuna we ndareyũkia deal ya maũndũ maya ma ũiguano gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte ona akinya handũ agokerĩrwo nĩ aruna ake kĩama-inĩ. He hĩndĩ aruna ake mamwĩrĩte nĩ abatiĩ ona gũkorwo akĩeherio gĩtĩ-inĩ gĩa Secretary General, ona gũtuĩka ũndũ ũcio ndũrĩ wagĩkĩka. Nowe Sifuna Ũkĩrora mĩario yake akoretwo arũgamĩte na akehanda akoiga gũtirĩ hĩndĩ kĩama kĩa ODM gĩgagĩkorwo mwena ũmwe na William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027. Ona akoiga we na andũ angĩ nĩ magakorwo makiuma kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM angĩkorwo kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ gĩgakorwo gĩkiuga kĩ mwena wa President William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027. Sifuna nĩ aroigĩte ndũmĩrĩri ciothe cia kĩama nĩ arĩthomaga, no hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩkandĩka ndũmĩrĩri ya kuga atĩ nĩ maranyita mbaru William Ruto 2027 akoiga na akehĩta atĩ ndũmĩrĩri teyo we ndakamĩthoma. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria Sec Jens no korwo amwe mararia maũndũ ma kĩama no angĩ magacoka kũhũthĩra gĩtĩ gĩkĩ kwaria na gũtindĩka agenda iria ingĩoneka karĩ ciao marĩ andũ ta kĩũmbe. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno no ririkane Safaricom nĩ mũruna waku we mũhũri wa biacara mena ũtungata wĩtagwo wa Safaricom Business. Ũhũri wa biacara ti ũndũ mũhũthũ na maũndũ maya nĩ marenda gũkorwo makĩhũthahũthio nĩ kambuni ĩno ya Safaricom kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ wa Safaricom Business. Na wenda kũgacĩra biacara-inĩ wĩkuruhanie na kambuni ĩno ya Safaricom. Rĩu o rĩngĩ arigitani nĩ moigĩte atĩ mahota gũkorwo makĩambĩrĩria mũgomo atĩ tondũ thirikari ndĩrarũmbũiya mateta mao. Na arigitani rĩu kũratuĩka nĩ marutĩte notithi ya thikũ 7 kĩrĩa kĩramararaka. Arigitani aya nĩ maroiga ũhoro wa Kiambu County, makoiga atĩ kwĩ ndagĩtarĩ makoretwo me mũgomo kũrĩa Kiambu County, na atĩ gavana wa Kiambu wĩtagwo Kimani wa Matangi ndarenda gũkorwo akĩrũmbũiya arigitani acio atĩ makoretwo me mũgomo. No mũno union ya MPDU nĩ union ya mandagĩtarĩ ĩna mang'ũrĩ tondũ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ndarenda gũkorwo maraiga atĩ arenda kũraga union, ndarenda gũkorwo akĩmĩnengera mbeca. Oho ũkĩrora haha union ĩno ĩng'ũrĩkĩte tondũ wa Matangi nĩ atigire kũrenga mandagĩtarĩ mbeca cia union. Kawaida mwandĩkani nĩ ũrengaga mwandĩkwo mbeca igacoka igatũmwo kũrĩ union. Nĩ kũratuĩka atĩ Kimani wa Matangi nĩ atigire kũrenga mandagĩtarĩ mbeca cia gũtũmwo kũrĩ union. We wa Matangi arĩhaga ndagĩtarĩ mũcara wothe, agacoka akera ndagĩtarĩ akorwo nĩ ũrenda no we mũcara ũrĩa ndakũrĩha wĩ wothe woe tũbeca tũnini twa mũcara waku ũkĩrĩhe kũrĩa kwa union. No union ndĩendaga ũguo tondũ ndagĩtarĩ marĩhwo mũcara wĩ wothe aingĩ nĩ maregaga gũkorwo makĩrĩha mbeca cia union. Nĩkĩo makoragwo makĩenda gavana arenge mandagĩtarĩ mbeca makĩrĩhwo mĩcara nĩgetha acoke amanengere. Nake gavana wa Kiambu nĩ aregire ndeto ĩno, nĩkĩo union ya mandagĩtarĩ ĩrehete thĩna. Ona makoiga Kimani wa Matangi arenda gũkorwo akĩũraga union atĩ ndakoretwo akĩrenga mbeca kana kũmarogotera mbeca kuma kũrĩ mandagĩtarĩ. Mabatiĩ atĩ kũrogoterwo mbeca kuma kwĩ mĩcara ya mandagĩtarĩ. Gavana wa Kiambu oigaga ndagĩtarĩ nĩwe mũcara wake akorwo we nĩekwenda erĩhĩre marĩhi make ma union. Kũrĩa Madagascar tũkiuma nja wa bũrũri wa Kenya, mĩrũrũngano bũrũri ũyũ wa Madagascar kũratuĩka nĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩratongorio nĩ Gen Zs na kũratuĩka mĩrũrũngano ĩrehĩrĩirie mũno mũthenya wa ira. Ona kũrĩ na borithi arĩa maitĩtwo barabara-inĩ. Borithi nĩ maitĩtwo na njĩra nene mũno barabara cia taũni kana mũciĩ mũnene wĩtagwo Antananarivo, na andũ 22 nĩ moragĩtwo na bado ona andũ aya mathiĩte na mbere na kũhũrwo nĩ borithi. Andũ matirenda kũigua na andũ gũkoneka matiragũagũa. Gũkinyĩte handũ nginya president wĩtagwo Rajoelina akabuta thirikari yake yothe, na bado andũ matirĩ marathira barabara-inĩ, andũ matirĩ maratigithia mĩrũrũngano, andũ no marĩ na mathũgũta. Yuthi kũrĩa Madagascar mena mang'ũrĩ ma thirikari gũtwarithio ũru, maroiga maũndũ ma mwathanĩre nĩ mahotomete, na bado andũ aya no marĩ na mang'ũrĩ, maroiga atĩ kwĩna mathĩna ta wagi wa maĩ. Ũyũ nĩ bũrũri ũkoragwo wĩ mũthĩni, nĩ maroiga atĩ nĩ kwĩna mathĩna ta wagi wa maĩ, atĩ na thitima hĩndĩ ciothe na makĩenda kũruta tũwĩra thitima itũraga ikĩrengwo hĩndĩ ciothe, matindaga gũtarĩ na thitima. Maya no maũndũ mamwe ma marĩa maratũma andũ moimĩre barabara-inĩ mena mbũgĩ. Rajoelina nĩ arakinyĩte handũ akabuta ministers ake othe aya mabutirwo mũthenya wa iyo. Nĩ abunjire cabinet yake yothe na agĩcoka akĩoya ikinya rĩa kũhoya andũ na mũingĩ mũhera. No ira ningĩ andũ maracoka barabara-inĩ mena mathũgũta nĩ kuonania matikoretwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo ya mũhera, ona matioete kĩũndũ gĩkĩ kĩa ministers othe kũbutwo na njĩra ya ũritũ. O ta ũrĩa kwarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Gen Zs kũrĩa Madagascar marahũthĩra social media gwĩkĩra na mĩaki, na mũthenya wa ira maracoka maroimũrũrũka barabara-inĩ na njĩra nene mũno. Borithi kũratuĩka nĩ marahũrĩte arũrũngani mũno na maraikia nginya tear gas, kũngĩ marahũra marithathi, na bado andũ no marathire na mbere na gũthũka, na andũ maroneka ona kamangĩkinya handũ moneke kamegũkĩria borithi hinya. Rĩu arũrũngani marenda president Rajoelina ona akĩoima wabici-inĩ. Rajoelina aingĩrire wathani-inĩ mwaka wa 2009 na akĩingĩrĩte thirikari-inĩ thutha wa ona akĩarĩ mĩrũrũngano-inĩ at one time, aingĩrĩte thirikari-inĩ thutha wa thirikari ĩrĩa yarĩ ho kũgarũrwo, na Madagascar gũkinyĩte handũ nginya gũgekĩrwo curfew nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mathũkĩte. Nĩguo kũrĩ no yuthi bũrũri ũyũ no marathiĩ na mbere na thinĩkĩrĩrio atĩ president ndaratwarithia bũrũri wega, abatiĩ gũkorwo akĩeheria. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Vatican Homes ndakwĩra nĩ project ĩrĩ kũrĩa